Mweri-inĩ wa Mũgaa tugacokia ngatho niwe gukorwo nyitanĩire na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mohoro matũra-inĩ tugakihoka wĩ gũtindia thayũ na hwainĩ waku nĩ mũhoreru tuoka nĩguo tũkũmenyithie marĩa matinda makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ. No mbere ndaya reke twambe tũmũrĩke matemo ma mohoro maitũ. Matemo ma mohoro matũra-inĩ. Mambo ya kuanza kampeni mapema ni kitu mbaya. Maana kinagawanya chama. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga gũkĩrĩra tetia mwena wa thirikari arĩa mambĩrĩirie ũteti wa mwaka wa 2027 akiuga rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrutĩra mũingĩ wĩra. Ministry ya Gĩthomo kwambĩrĩria ũthuthuria wa arutwo 48,000 arĩa megwatĩire grade ya E nĩguo kũmenya kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie namba nene ya arutwo kwĩgwatĩra grade ĩno. Na maabitha borithi kũraga ekwĩrwo erĩ a ũici arĩa marekwĩrwo kũiya laptops 16 na kũguraria arangĩri thukuru-inĩ wa secondary wa Karibaribi itũra-inĩ rĩa Ngoingwa. Jitago Gathoni wa Ng'ang'a tũrateithania na Nyambura wa Musha mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, mũtongoria wa Azimio Raila Odinga nĩ akomithĩtie ateti arĩa marakĩrĩria ũteti wa mwaka wa 2027 akiuga aya nĩ thũ cia ũthii wa nambere. Odinga augĩte kwa ihinda rĩrĩ kĩrĩa Akenya marenda nĩ ũthii wa nambere ũndũ ũmwe na kũgũithio kwa ngarama ya mũtũrĩre. Mũkana wa Raila ũkĩte thikũ ĩmwe kuma President William Ruto arutĩra ambunge ya Kenya Kwanza mũkana wa kũhũra ũteti wa mwaka wa 2027 ũrĩa ũnyitĩte thinga makĩria gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ ka bũrũri. Rũhuho rwa ũteti wa 2027 rũthiĩte na mbere kũhuruta icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ rwambũrũrĩte mateta thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Azimio. Mũtongoria wa Azimio Raila Odinga rĩu akĩũkũmithia. Akiaria kaunti-inĩ ya Kilifi, Raila arauga mũtugo wa ateti kũrutana nguo kĩng'ang'a-inĩ nĩ kwagĩra arĩa mamathurire gĩtĩo. Amu mwaka ũmwe ti mũiganu kwĩyambararia kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩngĩ. Tumetoka kwa uchaguzi juzi. Sasa bado tu uchaguzi ambao inakuja ni 2027. Bado tumebaki na miaka 4 mpaka uchaguzi mwingine. Mambo ya kuanza kampeni mapema ni kitu mbaya. Maana kinagawanya chama. Watu wanagawanyana. Nĩ ndereti ĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ ĩroneka gwakĩrĩria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ikundi kĩa ateti kuma kaunti ya Murang'a makĩonania kwamũkana na mũnini wa President Rigathi Gachagua. O nginya President akĩingĩrĩra ndũgamano ĩno mũthenya wa ira. Nake Raila akĩũria arĩa marahũra ũteti ũyũ marutire wĩra rĩ nĩguo maarie cia ũteti wa rũciũ. Hata wale wa Kenya Kwanza wenyewe wamefika mahali wanaona lazima wabadilishe mfumo. Lazima wabadilishe tikiti yao ya 2027. Wanasema kama wataingia na Gachagua kwa uchaguzi wataanguka. Wameanza kujaribu, wanasema sijui Ndindi Nyoro, sijui mara wapatie Waiguru. Sisi tunawaambia samaki akioza anaanza kuozea wapi? Yule deputy president kwanza lazima afanye heshima na Wakenya. Kwa sababu wana tabia ya kusema ya kwamba Kenya ni kampuni. Hii Kenya ni kampuni. Kampuni ya nani? Kampuni ya nani? Sisi tunasema Kenya ni ya Wakenya wote. Ona gũtuĩka ngwatanĩro-inĩ cierĩ cia Kenya Kwanza na Azimio kũrĩ na nyugunyugu cia mwaka wa 2027. Ona wagagu ciama-inĩ iria ciombĩte ngwatanĩro ici mwĩcicio ikĩonania kwenda kwĩyahũrania na ngwatanĩro. Raila nĩ arutĩire mũkana kambe yake ota President William Ruto. Ukianza kumkemea mtu na kila mara kutenda mahali kwenye mazishi, hiyo nasema hiyo fanye mimi nitakuwa gavana. Let me ask all leaders that we focus our attention on the delivery of the assignment that was given to us by the people of Kenya, especially leaders in Kenya Kwanza, leaders in UDA. I want to ask them to step down any contestations for whatever positions, present or future,
so that we can work together. Gukiri oguo Odinga ni oritie president etheme kunyita bunge migwate akiuga ni ugwati mawatho gwikagirwo kirore matagereirio ikiro ciothe ona gutafanirio mogaruruku kihinyo. Wabunge wanapitisha kila kitu ambayo inatoka kwa ikulu. Hakuna chochote ambayo inabadilishwa huko. There's no debate in the current parliament. Bills come from wherever they come, and they come into parliament. The speaker decree that they must be passed within the next 2 hours. There's no debate. You cannot discuss a bill within 2 hours. Girifotera Kameme TV retwara kwa ni Mwaura wa Dungu. Dereti ya no fatie kuyukio togoria wa Mount Kenya githiaga na mbere gwakiriria gikundi kia ateti kuma county ya Laikipia nimeyeheranitie na uteti uyu makiuga kiria marathingatithia ihinda-ini riri ni uthii wa na mbere county-ini no. Miario yao yukite thutha wa munini wa president kuhe mukana aria marenda kugayukania county cia Mount Kenya. Obi wa Shege na ripoti no. Gurania mawoni egie uria ufatie gutongoria gicigo kia Mount Kenya mbere ya githurano kia mwaka wa 2027 githie na mbere gwakiriria mugayukano uria hihi uraiga merigiriro ma munini wa president Rigathi Gachagua hatikaine magugakorwo ariwe ukoya ithenya ria munini wa president kihitaitano-ini kiu ni undu cungiririe ateti matiganite kuma county cia Kirimaine guthie na mbere kuoya mirugamo itiganite. Kaunti ya Laikipia gikundi kia ateti ni manyururitie ndereti irahutia uteti wa mwaka wa 2027 o makiuga mararongoreria ukuria gicigo-ini giki. Yule mtu anataka kutuambia siasa, tafadhali atuambie siasa ya barabara zetu, atuambie siasa ya stima zetu, atuambie siasa ya maji yetu, na atuambie siasa ya vile watoto wetu watasoma na watapata kazi. Hiyo ingine yote ni makelele. Haya mengine ambayo yanasemwa na watu sioni haja yake, kwa sababu wakati huu tunapaswa kuwa tukishughulikia watoto wanaporudi shule, wabunge wetu wakuwa wakishughulikia mambo ya CDF. Atongoria aya maugite rereti ihinda ria uteti utaragu na muingi magikinyiriria o maratambura Gachagua ta mutongoria wa gicigo kia Mount Kenya. Naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya Rigathi wa Gachagua ndiye kiongozi wa Mount Kenya, na kutoka hapo yeye pia ndiye naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo jambo lingine lolote, mtu ambaye anafikira zozote, jamani, ni vizuri angoje. Tayari tuko na rais, tuko na deputy president, tuko na viongozi waliochaguliwa. Kwa hivyo tuheshimu aliye kwa kiti na tumpatie support yote anayohitajika. Andu mahorere mucere ohwe mae meterere Rigathi atongorie kahinda kao gakinya, Ngai ni akamateithia matongorie. Miaka 5 ndirathira, reke atongoria William Samoei Ruto na Riggy G maheo the time to serve Kenyans. Ndona gukiri uguo miaria ya mubunge wa Laikipia East Mwangi Kiunjuri egie ithenya riake utetini wa Kirima hihi egithie na mbere gucora mbica ya wirano na mugayukano uria uriho hoka no wina uge makiria Kirimaine. Siasa cia Kenya ranking member number 9 number 7 ranking member Woma president ranking member Mount Kenya region ranking member number 1 Uriaya ranking member number no cio othe ri ndungitugiria maundu macio ni tondu mwathani nani ni turi urata. Muthenya wa ira president William Ruto ni aregereire aria maratheremia ndereti ino akiuga rereti ihinda ria uteti munini wake agiukirira ateti kuma na nja wa gitaru kia Mount Kenya aria muoroto wao ni kuharagania urumwe wa Kirima. Younger leaders, we are ready to mentor you. Please do not be in a hurry. Relax. We are different. Mimi na huyu Riggy, we are different. Sisi sio wale wa kupiga viongozi wengine wadogo. Sisi hawa vijana ni watoto wetu. Tutawapanga polepole na kuna Mungu mwenye anajua kupanga maneno zaidi. Region yetu ya Mount Kenya, we don't want anybody kujaribu kugawanya watu wetu along county lines. Kihumo kia ngayukano eno ni thutha wa atongoria mwe gicigo-ini kia Mount Kenya kwendekithia mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ayukie utongoria wa gicigo giki undu uria urarakite athiriti ya munini wa president Rigathi Gachagua. Girifotera Kameme TV ritwa riakwa ni Mubi wa Shege. Tugithina mbere ministry ya githomo ni yambiriirie uthuthuria niguo gukura na kiria giacungiriirie kuongerereka kwa namba ya arutwo
aria megwateire grade ya E kigeranio-ini gia KCSE mwaka muhituku. Hĩndĩ ya mũcemanio na maabitha gĩthomo hamwe na honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ ya Mombatha, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang nĩaugĩte maabitha gĩthomo thĩinĩ wa kaunti nĩ mahetwo mwerekera wa ũrĩa ũthuthuria ũyũ ũgũkorwo ũgĩtabanio arĩ hamwe na gũcera mathukuru-inĩ. Arutwo 48,174 nĩo megwateire grade ya E kigeranio-inĩ gia KCSE mwaka muhituku ukiringithania na arutwo 30,822 mwaka wa 2022. Kuongerereka kwa namba ĩno gũgĩtumũra ciũria na gũcũngĩrĩria ministry ya gĩthomo kwambĩrĩria ũthuthuria. 6 county commissioners. Nĩguo kwarĩrĩria ũrĩa ũthuthuria ũyũ ũgũkorwo ũgĩtwarithio na mbere, ministry ya gĩthomo ĩkoretwo ĩgĩtabania cikaro na maabitha a gĩthomo thĩinĩ wa kaunti. Maabitha kuma ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ oro ũndũ ũmwe na maabitha a kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani TSC. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang agĩtongoria gĩikaro gĩkĩ kaunti-inĩ ya Mombatha. We need to understand and to be able to check adequately cases of children who scored E's. There were 48,000 of them, which constituted almost 5% of our children. Kipsang augĩte maabitha aya nĩ mahetwo mwerekera wa makinya marĩa mabatie gũtacũkia, akiuga no mũhaka kũgĩe na kĩhonia kuona thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra mbeca nyingĩ mũno kũgacĩrithia gĩthomo bũrũri-inĩ. This team have adequately been guided on what needs to be done so that we can go deep into addressing that particular challenge, because that's a huge wastage that must be addressed and dealt with adequately so that more of our kids are able to transition going into the future, into the next level of being productive to the society and productive to our country. Ministry ya gĩthomo yugĩte kwambĩrĩria tamu ĩno, maabitha a gĩthomo oro ũndũ ũmwe na maabitha kuma kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani nĩ marĩthiũrũrũkaga mathukuru-inĩ nĩguo gũkũrana mabataro na gũthũrima ũrĩa mathomo maratwarithio na mbere. As we go into CBC, which is now fully implemented in our primary schools, the full cycle now has been achieved in our primary schools, and therefore we are able to appreciate what our teachers require, what our children require, and therefore making sure that which must be done through this school visitation, classroom observation, and giving returns to both the Ministry and Teacher Service Commission. Gĩikaro gĩkĩ oho nĩ kĩarĩrĩirie ũrĩa ũgitĩri wa arutani ũkũgacĩrithio mathukuru-inĩ, na ona kũhanĩrwo ũguo Kipsang akĩruta mũkana kũrĩ arutani kwĩigĩrĩrĩka wĩra-inĩ wao, akiuga ministry ya gĩthomo ndĩgũthaĩrĩra ũgũta ũkinyanĩria-inĩ wa mĩtaratara ya gĩthomo. Not going to protect any incompetencies on the part of anybody, including our teachers, that if they must deliver to the expectation of the Kenyan people, to the expectation of our children, so that we can all make sure that the investment that we are putting into our children, into our schools, there is a return on it. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandirwa. Tũkĩrie na riboti ĩyo, ndũgathiĩ kũraihu, nĩ tũgũcokereria. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Here comes the grand event of Africa, Africa Cup of Nations 2023. Watching all the stars of 24 countries for one champion. See traditional powerhouses defending their glory. And watch out. He tried to cross it in. Dark horses are racing for the top. Surely the winner. Try your best and lift the trophy. Start Time Sports. Beyond passion.
ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuluto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Ekwirwo a ũici ngakũnyita ũgeni nĩ twacokereria oro rĩngĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa mohoro matũra-inĩ. Ekwirwo erĩ a ũici nĩ mahũrirwo rithathi na gũkua hau ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, no angĩ erĩ mauma nao methara na nguraro cia rithathi thutha wa kũhobanĩrio makĩenda kũiya nduka-inĩ ĩmwe itũra-inĩ rĩa Ngoingwa mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde kamanda wa borithi sub county-inĩ ya Thika West Lawrence Mushangi augĩte erĩ acio mauma gĩkundi-inĩ kĩa ekinaĩ arĩa merega kũiya laptops 16 thukuru-inĩ wa secondary wa Karibaribi kũrĩa moragire mũrangĩri ũmwe na gũtiga mũrangĩri ũngĩ arĩ na nguraro njũru. Mathaa-inĩ ma thaa 8 cia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩguo ekwĩrwo na ũici magũtabanagia mĩhang'o ya kũiya nduka-inĩ ĩmwe itũra-inĩ rĩa Ngoingwa mwena wa Thika ya ithũĩro kaunti-inĩ ya Kiambu. Kũrerĩkana ekwĩrwo aya maingĩrire nduka-inĩ ĩyo thutha wa kũrenga thĩgĩngĩ ya rũgiri na kwambĩrĩria kũbokera indo iria ciuma nduka-inĩ ĩyo makũnia-inĩ marĩa megũkuĩte. Mbere ya ekinaĩ aya metharĩte, abitha ũmwe wa borithi ũrĩa wũikaraga hakuhĩ na nduka ĩyo nĩ ekinyirie ho akĩenda kũmenya kĩrĩa gĩgũthiaga na mbere thutha wa kũigua inegene, na thutha wa ekinaĩ aya kũmũrutĩra mũkana wa kũmũgera ngero nĩho arutire mũcinga wake na ang'ethanĩra nao. Alikutana na majabasi wawili wakijiami na ina kroba na wakati aliweza kuwashareji wakaweza kufanya kama atamfamia, aliweza kutumia bunduki yake. Mũng'ethanĩro-inĩ ũyũ nĩ ahotire kũratha erĩ ao arĩa makuire hau no angĩ erĩ mahota gwĩthara na nguraro cia rithathi. Walikuwa on process ya kupaki wa magunia ndio wabebe, lakini mwenyewe hakuwa amefanya audit ya duka yote, lakini tuko na hakika mali mingi haikuweza kuibiwa, ilipatikana. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde kamanda wa borithi sub county-inĩ ya Thika ya ithũĩro Lawrence Mushangi nĩaugĩte erĩ acio marĩ gatagatĩ-inĩ ga gĩkundi kĩa ekinaĩ arĩa matharĩkĩire arangĩri erĩ thukuru-inĩ wa secondary wa Karibaribi kũrĩa moragire mũrangĩri ũmwe na gũtiga ũcio ũngĩ na nguraro njũru na gũcoka gwĩthara na laptops 16. Awadhari wachana kazi kama hiyo, watafuta kazi nyingine ya kufanya, sababu hatutawapea nafasi ya kuhangaisha wananchi, kuibia wananchi mali yao. Lazima mtu afanye kazi ndio apate mali yake. Mushangi augĩte nĩ mambĩrĩirie gwĩka ũthuthuria wĩgiĩ ũici ũyũ na gwethana na ekwĩrwo acio metharire marĩ na nguraro cia rithathi, gũkũ akĩhoya thibitarĩ hamwe na mũingĩ kũhũra riboti o yothe ĩgiĩ mũndũ o wothe ũretha motungata ma ũrigitani wa nguraro cia rithathi. Ama kunaye mtu atatokea akuwe na jeraha yenye inakuwa suspected kwa risasi, atuite na ndio tuweze kupata kuchukua hatua. Oho nĩarũmĩte kĩnina kuga matiratigithĩria mbara-inĩ yao ya kũhĩtana na ciĩko cia wĩkinaĩ kũrĩa augĩte nĩ mekũihukia kaimana. Pia tunaendelea na uchunguzi ya hiyo, uchunguzi imeanza na tuko tayari na tumejitolea, officers wamejitolea kuhakikisha. Tũgĩthiĩ na mbere, ũthũrimi wa mahinda kwa mahinda wĩgĩmainie na ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mahiũ kaunti-inĩ ya Murang'a ũkoretwo ũkĩgucĩrĩria namba nene ya arĩmi a ng'ombe cia iria hamwe na mahiũ mangĩ. Kũringana na arĩmi mwena wa Kangarĩ nĩ atĩ ũrĩmi ũcio hau kabere ũramaritũhagĩra kumana na wagi wa motaro makinyanĩru kuma kũrĩ ataramu na thengia wao gũkorwo marĩ na ũhoti wa kũrĩithia.
Urimi wa mahiũ mwena wa Kangarĩ kaunti-inĩ ya Murang'a kwa ihinda ndũkoretwo hĩmbĩirio na gĩkĩro kĩnene kumana na wagi wa mathomo makinyanĩru megemaine na ũrĩmi ũcio. Mĩrimũ ngũrani ĩrĩa ĩnyitaga mahiũ hamwe na gũcenjia kwa rĩera nĩ mamwe ma mĩhĩnga ĩrĩa ĩrigagĩrĩria arĩmi kũiga mahiũ. Nĩtũrona iria rĩa kwendia na tũkarĩhwo mbia mwisho wa mweri. Na Ngai nĩatũteithirie mũno gũkũ gwitũ tũkĩgĩa na ndĩri ĩharĩa ĩtagwo Kangarĩ United Dairy. Ona kũrĩ ũguo kũrũmĩrĩra motaro, mathomo o ũndũ ũmwe na mahiũ gũkorwo magĩthũrimwo mahinda kwa mahinda nĩ ataaramu arĩa marĩ na ũmenyo, arĩmi gũkũ maugĩte thĩna ũrĩa ũramatangaga nĩ ũthirĩte. Ng'ombe ona ĩtaraigua mwĩrĩ wega ĩ handũ hena ũrugarĩ nĩ ũmĩteithagia, yaheo ndawa ĩka-react na ihenya na ng'ombe ĩgacokia thayũ wayo wa ũgima wa mwĩrĩ. Mũtaaramu wa mahiũ Joyce Wanjikũ akoretwo agĩtuĩkania matũra ma Kangarĩ, akarigita mahiũ na oho agatara arĩmi mĩthemba ĩtiganĩte ya irio iria irĩ na umithio kũrĩ mahiũ mao. Mũrĩmi nĩ agĩrĩirwo nĩ kũhe ng'ombe yake 3% of the body weight dry matter. Okorwo ng'ombe ina kilo ta 500 ũgeka 3% of the body weight ũkona nĩ ta kilo 15. Ngahota kuona irio ingĩ ona itarĩmagwo nĩ andũ ngatwara thoko. Ũguo rĩrĩa mũthuri arakama akorwo agĩtungata ng'ombe na nĩ ngoragwo ngĩenda mai nĩgetha ngorwo ngĩrĩma namo. Thengia na mĩciĩ-inĩ Wanjikũ no akoretwo agĩthiĩ mathukuru-inĩ, arutwo thukuru-inĩ wa anake wa Kĩgumo makiuga kũrũmĩrĩra mathomo marĩa mamũkĩrĩte nĩ mahotete kũrĩithia ngũrwe makĩria ma 40, ũndũ ũrĩa ũmateithĩrĩirie gwĩkũria. Nĩ gũkorwo ngũrwe citũ nĩ ciambĩrĩirie kũrwara na igakoragwo maita maingĩ no kũhuhĩrwo irahuhĩrwo ndawa mĩgongo nĩ kũgĩa ironda. Hau niho tuonire tutirahota gũtwarithia ngũrwe itiraciarana wega. Arĩmi ona gũkĩrĩ ũguo morĩtio gwĩtĩkagĩra gũthũrimĩrwo mahiũ mao nĩ ataaramu arĩa mohĩgĩrĩire nĩguo makahota gũkũranwo thĩna mbere ya wĩhĩrĩirie. Kwĩna winter nĩ kũigua heho akanjĩra kĩrĩa ngwambia gũthiĩ gĩciheaga na mũrĩre ũrĩa ndarĩte naguo nĩ ũkoretwo ũkĩndeithia mũno. Mahuti marĩa njagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ngĩrĩaga ona irio ingĩ cia supplement nĩ ndaraga ũhoro icio. No nyende gũtũmĩra ultrasound ĩrĩa ĩroraga mahu ma ng'ombe atĩ ndekĩra probe atĩ mũrĩmi no ahote kuona ng'ombe ĩno ĩna ihu na ĩna mĩeri ta igana na ĩgaciara tarĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Aikari a Mũgũtha Juja kaunti-inĩ ya Kiambu matigĩtwo na kĩmako thutha wa mũndũrũme ũmwe ũrĩa wĩrĩkanĩte arĩ na ũkũrũ wa makĩria wa mĩaka 70 kũgeria kũnyita kĩa hinya kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 9. Kũringana na nyina wa kairĩtu gaka, mũndũrũme ũyũ ageretie gũtabania gĩko gĩkĩ tarĩki 27 mweri-inĩ wa Dithemba mwaka mũhĩtũku thutha wa kũhenereria kairĩtu gaka na njĩra ya gũgetĩra thigũkũ kũrĩa akaheire nyama. Mũciari ũmwe mwena wa Mũgũtha Juja kaunti-inĩ ya Kiambu atigĩtwo na kĩgirĩko thutha wa igerio rĩa mwarĩ kũnyitwo kĩa hinya nĩ mũndũrũme wa makĩria ma mĩaka 70. Kwĩrĩkanĩte kũrĩ tarĩki 27 mweri-inĩ wa Dithemba mwaka mũhĩtũku nĩguo mũndũrũme ũcio ageretie gũtabania gĩko gĩkĩ kũrĩ kairĩtu gaka ka mĩaka 9 kũrĩa ahũthagĩra ihinda rĩrĩ kuona kwarĩ mambura ma thigũkũ na ndangĩekũĩirwo thutha wa gwetera kairĩtu gaka thigũkũ. Mũndũrũme ũyũ akungĩirie kairĩtu gaka wara na gũgetera nyama gwake nyũmba, nyina agĩtarĩria atĩ mũndũrũme ũyũ ambire kwĩra kairĩtu gaka kamũhĩmbĩrie mbere ya agekĩrĩire nyama na agĩgakania kwĩra nyina na thutha ũcio agĩkohera nyama gathiĩ nayo kwao. Nĩ nderirwo my neighbor mwana wakwa agĩire thigũkũ nesa neighbor ndirĩ ndamũcuku na ndirĩ ndamwĩciria ũndũ ona ũmwe mũru na thigũkũ ĩrĩa amwĩtĩire thigũkũ ya nyama. Nyina atarĩirie atĩ mũndũrũme ũyũ nĩ acokire kũrũmĩrĩra kairĩtu gaka akĩenda acokerio karatathi karĩa muoheire nako nyama, na haha nĩho erire kairĩtu nĩ ariganĩirwo nĩ gũkahe soda arĩ nayo nyũmba gwake, na kairĩtu gaka gagĩkenerũrũka na gakĩmuma thutha nginya nyũmba gwake. Amwĩkĩra soda rĩ
arehera mwana sitting room ri mwana akimwira guka mimi sitaweza kunywa hii soda hapa, niweke kwa kachupa niende naye tukashare na my friend, tunaoshia mama yangu vyombo naye. Thutha wa kairetu gaka kuingira nyumba gwake ni akagucirie na agigakomia giti-ini na akiambia kugeria gukaura nguo cia thiini akigeria gukanyita kia hinya, na riria kainukire muci gakiambia kuga ni karaturwo ni ciiga ciako cia thiri hamwe na mugongo, na haha niho gatariirie nyina uria muthuri uyu getaga guka ekugeragia gwika. Aniambia mam, kuna kimuti alikuwa ananiingiza na huko mam, na nasikia uchungu kabisa, kwa hivyo niangalie tu ndamurora ni ndambire gutungwo ni giko kia mundurume. Kairetu gaka ni gatwarirwo thibitari-ini wa Ruiru level 4 na ithimi igitabanio, na thutha ucio gagitwarwo thibitari-ini wa Nairobi Women guthurimo makiria, na nyina agicoka kuhura riboti session-ini ya borithi ya Mugutha. Na undu wake hani ati nginyagia riu mundurume uyu ndari araikio ngono. Na ngithii ofisi ya juja ciana acio makinjira, wewe mam, kwani huelewi iko nchi gani? Goko bururi uria turiri uranidi mbeca, koguo ri ithu tutingingira kesi ino, we coka borithi. Thiini wa borithi ya Mugutha manjirire nie njethe mundu uyu muthuri uyu nginyagia haria ngamuona, ndamuona ngathie ndimere ni ndamuona nigetha mathi mamunyite. Atokia mwana wakwa gitironeka ona hanini, na utire handu kironekera. Ni na ndireciragia ati muthuri tocio no yeke mwana giko ta kiu. Thirikari ri kinjukirie ikinya tondu muci uyu ni wa keri, koguo muci wa mbere ni Murang'a. Twina miaka mingi guku gutie kuoneka ugu, na mundu uyu ni mukuru na ndari yoka kuri athuri, koguo uyu ni mundurume kimaramari. Akiaria na njira ya thimu, kamanda wa borithi wa Juja Michael Mwaura augite fairo cia cira uyu iri moko-ini ma wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi, na maabitha borithi metereire kuheo mwerekera. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri. Hiyo ni riboti ikiri na kiha muno makiria wira ukiri moko-ini ma maabitha borithi udumwe na maabitha aria makirumbuianagia na ciana, tugakihoka family yo ni gukiona kihoto kiao. Tukigarurira oro hanini tuingire iharo-ini citu, na Kenya Golf Union ni huritwo njeki na kimanjika gia ciringi milioni 18 ni bengi NCBA mbere ya kuhariria mashindano ma golf mathaki matari umenyeru udumwe na mashindano ma mbeu njithi igongona-ini riria riuma kiharo-ini gia Sigona rucini ro umuthi. Ciringi milioni 6 iguthie mehaririria-ini ma mashindano ma Kenya Golf Amateur Championship, na maria matanyitwo kwambiriria weekend ino, guku nacio ciringi milioni 12 igithie hari mbitika cia mbeu njithi cia mwaka uyu iri ta njira ya gukuria taranda. Igana rimwe aria mafundithio na US Kids program, koguo mbeca icio 12 million twaheo umuthi tukamihũthĩra kuu na kũgũra equipment cia golf. Twaheo 6 million ĩngĩ ya gũkorwo na Amateur Golf Championship, tukahũthĩra ku-organize tournaments ta wiki ĩno twĩ ha Sigona for Sigona Bowl, koguo aria maka participate the top 20 ni makaheo mbeca icio. Ira golf ni urehaga mafamily hamwe marehe me hamwe, ati umuthi ungicaria mathako maria marehaga jamii hamwe ri golf ni wa twarehe ciana guthaka, turona mararehe nyina, makarehe mamu wao, makarehe baba wao, makarehe nginya shushu, magoka kuona kana kau gagithaka mubira uguo, na ni kindu gitukenagia muno ni undu wa maundu macio. No ndu uyu wa bata ni ati ni tugite ati Kenya ri twina athaki golf magire gukorwo magithie kuri. Riboti yo kuma mbitika iharo-ini mashindano ma golf nimo tugukorwo tugitirihana mohoro maitu kwa ihinda riri. Twina mohoro mangi maria megukorwo magiukinyira ona cianda thaa 3 cia hwaini thiini wa mutambuko wa mohoro. Thie na mbere na kwirorera ceceni ya Kameme TV hamwe na tabarira iria cikurumirira. Nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tuguteithanagia na Nyambura wa Musha mwathiriri witu na njira ya ciko gia na hwaini muhoreru. Kameme TV, muthegi wa ruriri.
Thika Institute of Business Studies nĩ marakũngũĩra mĩaka 20